Wega muno ndu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ hatarĩ gũteanga kahinda nĩ mwaria cia ũteti na Kamau wa Kang'ethe rĩreke na ithuĩ tũthiĩ thibitarĩ he ciũria nyingĩ mũnjũrĩtie na makĩria atumia mũkĩnyandĩkĩra message mũkanjĩra ndona ndagĩtarĩ ndĩmũrehere nĩ mũrenda kũmenya maũndũ megiĩ ũhoro wa gũbanga ũciari njĩra cia gũbanga ũciari na mathĩna marĩa iramũrehera na nĩ atĩa wega nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩire kũmenyerera kana kũhota kwĩmenyerera mathĩna marĩa maratũkora rĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka niĩ tinie ngũkorwo ngĩgũthomithia twĩna ndagĩtarĩ ũkũ thĩinĩ wa studio ndagĩtarĩ mwendete tagwo ndagĩtarĩ Inyathio Kibe tondũ nĩ tũtiĩrĩgaine nake reke ndĩmwĩre happy new year. Happy New Year. No wakogikurire. No ndirakwirete kimuri mukeriega muno mena ndagitari uria kinuthia. Na ngikithikiriria mwena wa ihura mugigiteretanga. No riu muthiri twaririe atumia na ndagika 10 cia mbere ri kwenda tutaririe maundu maria magirire kana njira iria mahuthagira cia gubanga uciari wega wacio kana uru wacio na kana niyo njira iria njega ya gwika ni gicoke tuwe ciuria ciao. Thank you very much. Na nie ingienda atiriri go correct hanini atiriri dashi inago ne andu aya it takes two to a tango koguo ti atumia oike turariria twenda kwariria thuri na atumia niki mutumia nigetha huthire njira cia kubanga uciari ri akoragwo umanite na uria mekanaga na mwendwa wake koguo ri inyue riri we muthuri na we mutumia tathikiriria na mutwirorere na mwirane angikorwo he mundu wendaga kuria kiuria gikonainie na mathara kana mawega tondu undu kana kindu gitikoragwo gikiuru 100% na gitikoragwo gikiega 100%. Na jambe gutinia hani ndagitari ngurie giki tondu niguo ri wenda kuigua mundu akiuga atiri ningihethira koiro ningihuthira kina ni kiega ka indo ici iringanaga na mumbire wa mundu. Absolutely. Niringanaga na kwanza mumenye ona tukihe mundu dawa kana tukikomendi mundu dawa ya family planning kana method physical iria twitaga IUCD intrauterine contraception koiro kana nyamu iria gwitwo kopati kana kiria giothe tungikira gia kuragaga matumbiri no nginya twambe turore mundu uyu mirimu uyu wengi angikorwo nayo. I'm giving an example. Mundu wa diabetes ri ndatritagwo na mundu utari wa diabetes. Mundu wi high blood pressure ndatritagwo ta mundu utari high blood pressure. Kiria kiega hau riu ni kiuria giaku ndiracokia. Kiria kiega na mundu ugiaga varicose veins mikiha na yumagira koragwo na guku thutha atumia-ini na guku thutha na guku ciero-ini na rimwe guku nda-ini kiria kiega nake no ri utari varicose veins hari utiganu na nikio njugaga atiriri atumia ni mari thibitari ciao ingi tiga iria ciukaga iria tumaigire haria mathia guthondekerwo njuiri makoraga njuhiga ingi saruni magabiria kumera atiriri kuu riu saruni-ini nie ndekirirwo kina tamenya ni kiega muno haya ni kuri angi mathia meku saruni-ini makambiriria kwirana atiriri nie he mwanake undehagire kaburugutu kamwe na kau ni kega muno riu marigitari macio nimo kiuria giaku kira address tukauga atiriri kiria kiega na Wanjiru to mwaka ikorwo nikio kiega na muthoni na kwirana uguo ri kwirana uguo ni toria tene andu mekaga uguo mundu aheo dawa ya rukorora ri mwana uyu ungi arwara ri akamwira nawe he gatawa ndirahetwo ike ngukombere kana ke nguhe uguo tutiitikiritie na niko ndamba ndainvolve arume ndamera tugithurira mundu method ya kubanga uciari ri no nginya muthuri atuike involved ni atumia ingi muno a very big percentage probably nuthu ya atumia mathiaga magekirwo koiro na matiire muthuri ukona mutumia ni athia thecwo either athecwo ekirwo area twitaga implant ringi ya miaka itada na ndanera muthuri uguo ni uru na uguo ndacokerithia ni kuga atiriri kiria kiega na muthoni tikio kiega na Agnes na kiria kiega na Triza tikio kiega na Mary na mutige kwiranira na kuu iranirai muri andu atatu we na muthuri waku na ndagitari amuguide nigetho ona inywe ndagitari na inywe marigitari ni wega ukarora mundu uyu kana varicose veins ni wega ukarora mundu uyu kana high blood pressure ni wega ukarora mundu uyu kana hihi
hormone ciake nĩ irĩ tashwishi nĩ irĩ problem no wega ũkarora mũndũ na handũ hamwe horu mũno na nĩ ndĩra address rĩu ekĩrani kana aheani a very big problem especially icio IUCD icio cia gũtonya na gũkũ icio cia gwĩkĩrwo kĩndũ wata gũkora mũtumia mũnene uterus yake nĩ nene acoke ekĩrwo kakoiro kani oguo ũthiũ waku tahana wakwa rĩ uterus noguo ihiana kũrĩ kĩnene kũrĩ kanini kũrĩ gĩkomete na thutha kũrĩ gĩkomete na mbere twendete kaingĩ ikome na mbere koguo rĩ amba ũmenye nĩ ũgĩkĩra mũndũ koiro rĩ nĩ size ĩrĩkũ tondũ ũngĩkĩra ũru hota gwĩkĩra kĩnene mũthuri akamĩiguaga hĩndĩ ya gĩko gĩa wendo hota gwĩkĩra kanini gakahobokaga na kũu thĩinĩ koguo maũndũ macio mothe rĩ nĩ very important gũthimithia ndĩramwĩkĩra koiro ndĩramwĩkĩra ĩrĩkũ size ĩrĩkũ by the way nĩ ũndũ nĩ twĩroreirwo rĩ na andũ aitũ nĩo tũra address rĩ na tũkwenda mohĩge mũno rĩ ona kondomu itakĩiganaine size ona mũndũ imwe ahota kuona mũndũ mũceke na mũraya na kĩga gĩake rĩ gĩtiganaine na kĩga kĩa mũndũ ũyũ ũngĩ nake mũkuhĩ na kĩga kĩa mũndũ ũngĩ mũtungu ũhiana gaturamu rĩ gĩtiganaine na ndenda kaba gũtinia hani ndabengera kaũndũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo Mũrang'a na nĩ interest Mũrang'a rĩu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a rĩ itono nĩ ikinyĩte kuo ngigĩ nĩ tũraigua nĩ ironeka igĩrĩ ithano na tondũ irathiĩ na speed nene mũno rĩ twĩna guoya tareke twambe ndĩreka nĩ tũkwaranĩria na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo rĩrĩ ũgwĩtwo Victor Kĩnũthia mwena ũcio hanini tũcoke mwanake mũrata wakwa Victor Kĩnũthia angĩkorwo nĩ ũratũigua andũ a Mũrang'a ngũcia nĩ kwanjia rĩu gũkĩmaka rĩu nĩ tuona ngigĩ nĩ ciũkire wĩ hana cikinyĩte ha Thengio muno nĩ ndĩrakũigua na nĩ ndĩrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a ona gũkorwo tũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Mũrang'a na kaunti ya Machakos na haha tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Sagana handũ hoĩkaine ta gwa thamaki kũrĩa ngigĩ irarĩkirie kuoneka hwaĩ wa ira irĩ ngurubu igĩrĩ ikiuma na gũkũ kaunti-inĩ ya Machakos na cirarĩkia kũingĩra kaunti-inĩ ya Mũrang'a irahĩtũkĩra matũra ta Gĩkuũ Mĩrira ironeka Maragi iracoka ironeka Mũkũyũ mathaa-inĩ ma thaa 11 na haha twĩna minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire ngirigaca thirikari-inĩ ya kaunti ya Mũrang'a ũrĩa ndĩrenda tũnyitanĩre nake nĩgetha atwĩre hihi ta thirikari ya kaunti nĩ atĩa mareka gũtigĩrĩra ngigĩ icio itinathiĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi thengio mũno nĩ gũka gũkũ kwa Inoro ambia na marĩtwa maku twĩre ũraigua ngigĩ ciĩkũ rĩu thengio mũno rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Albert Mwaniki na niĩ nĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rwa ngirigaca na mahiũ gũkũ kaunti ya Mũrang'a na haha tũrĩ otoguo mwaigua nĩ gwa thamaki kana na gĩthũri andũ maugaga kwa samaki na haha nĩ ta mũhaka-inĩ wa Mũrang'a na Machakos na hwaĩ wa ira kuma kĩndũ thaa 11 na nuthu ũguo thinacara na nuthu nĩ tũrerirwo atĩ he ngigĩ ironekire ciahĩtũka haha swarms igĩrĩ na swarms icio cirokire itiganĩte na ndagĩka ta 30 ũguo na gũgĩkinya mathaa ma thinacara na nuthu tũrorete thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũraigua nĩ cioneka kũrĩa Mũkũyũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndume ĩrokaga na ngigĩ ũrĩa ciũĩkaine na ũrĩa tũĩ ngigĩ ici currently ti alarming tondũ swarms igĩrĩ itingĩhota gũkorwo hihi cikĩrehe mathara gũkũ gwitũ no twĩ on the alert tondũ nĩ tũiguĩte nĩ cionekete Machakos nĩ cionekete Kitui nĩ cionekete Meru nĩ cionekete Kĩrĩnyaga nĩ cionekete Isiolo na kũrĩa kũngĩ of course nĩ twaiguire ciaingĩrĩire kũrĩa mwena wa Marsabit na Wajir koguo twĩ on the alert na nĩ ndĩrenda nyambe njĩre arĩmi matikagĩe na panic kĩndũ kĩrĩa kĩa bata makĩria nĩ harĩa cingĩonekera twĩrwo na nĩ ngũheana nginya thimũ yakwa arĩa matarĩ no twĩna ground teams ciĩ kũrĩa mashinani andũ othe a ngirigaca me on the alert othe maraire moĩ ona nĩ maratwĩra kĩroko gĩkĩ nĩ tũkũmeraga mamonite marore harĩa hihi cingĩkorwo irakomire nĩgetha cingĩkorwo cikomete twĩna ndawa ona rĩu haha ngari-inĩ ndĩna ndawa thaa ici
na twina mbombo nigetha cingioneka tu swam tu tunini no tuhure ndawa nigetha itigathie gutherema. Undu uria ungi ni ngumwira ni tu informire Nairobi already this morning. Head department itagwo crop protection ni tumerire na nginya riu PS nioi ati kwina swam igire iraingirire guku koguo cingioka ikorwo ni ikuingira ingi ni tukuheana report na ihenya na tungiheana report iyo thirikari ni ihariirie nigetha agikorwo ni ikuhurwo na ndege ni tukuheo ndege iyo nigetha tuhote gucihura. No tha ici no swam igire tucingirite na kiroko giki citionekete no ni twa mobilize andu aitu nigetha hari iraire cioneka twirwo cioneka hana na ni turacoka tumonite nigetha itikaingire ingi ona ciingira nigetha tuko tukimenya uria tuguci counter. Hari ndu ingenda njire arimi ngige itiendete kundu kwiheho na kaunti ya Murang'a ni kaunti iheho na tha ici ona tuguo murona ni kuraura na kwi January na uguo ni ta kuonania kuri imwe cirathie cigastray ikahana ta irora kuri iri tondu ore ciringi ha hihi ni irathi gatuka dispersed tondu moiguire ciengirire kuma na Somali na nu cingirite ikaingira kundu kuingi no ground guku thi guku ground twirede na twitiari na ntura monitor na nikio turakena tondu cingirite tha 11 hwaini na riu tha ici ni tumenyete na turatwiria haria tuguciona ni kuonene twitiari na ni gwira arimi matikae gukona mena panic twitiari ta thirikari na magigwa handu ciaiguika handu kana cioneka handu. Namba yakwa ni 0721 538 598 0721 538 598. Ona ni magihurira direct ni nguhota ku deploy andu tondu twina andu mashinani na nginya in the wards twina agricultural officers me nginya wardini na nginya cifu othe me on the alert this morning kumana mushamanio wa DCCs kana deputy county commissioners na mashifu ni mataririo mero macollaborate na andu aitu agirigasha nigetha haria cingioneka haria icikuoneka twirwo nigetha tuthie kuo twina ndawa na twina motorized sprayers iria cihuraga no icio no cihurire guku thi no aerial spray iyo no tuheirwo services kuma Nairobi na tumerite koguo metiari onao me on the alert metere information ingimera ni cioneka kuna na ni nyingi no ndege mekurehe na tuhote gucihura itanatherema. Thank you muno ucio ni minister wa agriculture thirikari ni ya county ya Murang'a. Twina muthuri ungi urarikirie uracionire kuhiriria haha ambiriria na maritwa maku twire haha irahitukire thaa cigana na ni ta cigana ati uguo na cirari ikundi kana cirahanaga atia? Okay, maritwa makwa njitagwo David Nyamai hatagira kanjo haha koguo ngoragwo haha daily ni theragia thoko eno na nginya kioro ngige irahitukire kindu thaa igiri na irahumbirite matu tondu itina kinya thi ni andu marori inyonire ni cia muthemba uriku ndiamera icio ni cio ngigeni na ni cia thie irahituka irorete mwena wa west no ndathi kuria pawa rugongo ngigira mai ma guthambia kioro ndirakorire ithatu iguite hau ndira andu ici ni cio ngige muthiri ungi aroima na hathaga na rui haria maragoingirithagana nake aroka na emwe turamera ici ni cio ngige no irahitukire cie nyinge muno tondu ni irakavite thiri wa riua irathi iraturukia ndiciguite handu ni ndoriririo muno no ndo iragũire Murang'a igacoka irombuka hwaini na matu ma mbura irathie. Thengio muno acio ni amwe aria mareroreire ngige ici na ni wakigwa hau mbere ni tukwaranirie na minister nauga mecemba gutigirira ni mahurana nacio gutikagie hathara o yothe gucungiririo nicio kuri arimi a guku county-ini ya Murang'a na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku gwa thamaki county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nega muno mundu gitwo Victor na no tugwikara tukaranagiria nawe nigetha tumenyithire kurathi na mbere na ni njoi riu andu a Murang'a ni manjia kumaka no reke tutigane ni icio ciangi tuthie na mbere na nderetiro tuma nao igie uhoro wa ugima wa mwiri na andu ingi ni manjia gutuma ciuria guku thini wa studio he kindu gutaragiria ndagitari kigie uhoro wa koiro na makiria ndawa ici andu marahuthira cia gubanga uciari nyambe nguria atiriri kiria hihi mundu angiuria ni njira iriku njega ya mundu tari handu haramutura ya gubanga uciari hau niho tuma niho turateterithia atiriri gutire iria njega ya mundu umwe kana ya andu othe mari othe ni mundu ati riu ni mundu kivyake na niho harokira riri
expert advice nigetha ndagitari wa arore riri amenye uyu ri ukoragwo na mikiha ya varicose veins ri igicoka ndimuhe iria twitaga hormonal family planning contraception ri iria cina progestins kana progesterone kana chemistry iyo riu ya hormone icio ri ni tukuongerera ki varicose veins koguo uyu onakorwo ekwendaga pills uyu tutikumuhe pills uyu onakorwo ni ekwendaga cindano iyo ikiragwo miaka iyo twitaga implant tutikumwikira tondu varicose veins icio ni njuru by the way tondu ni ithiaga nginya varicose veins igathondeka clots ukagia na thrombus muiritu uyu agakorwo process-ini ya kubanga uciari ndawa iria aheirwo ri yakorwo ni hormonal ndawa iyo igathii gakorerera mundu hamuiritu ucio na ringi riria ni me notizaga muiritu ni kumenya ati nie ndina mikiha ndina ngiha na njiro kana ya papo guku ciero-ini kana na guku ikere-ini tugaga calf muscles riu ri mikiha iyo ri ni thakame thiete karegera handu nio turauga atiriri angicoka anywe ndawa ina progestin thakame iyo ithiete igaikara handu ikapool igathondeka tari gathima thakame iyo no imate ingimata ri ni atuika clot na clot iyo ona no precipitate kana no itume mundu arigia nginya stroke koguo ri gutire method tungiuga ati atumia ino niyo standard method ati atumia othe ni mekirwo koiro atumia othe ni mathecwo cindano ino na nokio ndamakania urigitari wa kuria macunagirwo njuiri saruni gutinda makirana ati we reherwo gaburugutu we teke ndagitari akorwo involved nigetha ndagitari warore mundu at individual level na kindu kiria kingi ndauga ni atumia matige kuhitha athuri yao kiria marahuthira na ningi ri guikara ikimonitagwo onoguo maugaga ati koiro ni yuragira na kuu thiini ri tungikiceka koiro is very easy an ultrasound scan tumenye haria ri na uria komete uguo maugaga atiriri koiro yo ni raiguikana guku nja ndawoni ekiri ndauga atiriri nikuona miwani andu othe matagikorwo na frame iganaine ya miwani kuringana na uria mundu ahana tariu weri uthio waku ri haha kuma ritho nginya maturi mutakikihana na gavana wa Ngogoyo Kamau Akang'ethe mutingihanana uranjiretagwo Jomo wa Nyathira kana Jomo wa Nyathira oguo mutangihanana mwikirwo frame ciganaine cio thiuri noguo koiro ciagirirwo ni gwikwo atia ni kurorwo nigetha athuri matikaugage ati ni maraigua koiro yo riria maronana kimwiri na atumia ao ni ndawa iriku itumaga mutumia aigue ndarenda kwenda giko kia uriri kana akaheha low libido atumia na hamu ni ndu wa ndawa iria arahuthira hau ni wega andu mamenye atiriri onakorwo ni science kinena neneri mamenye he kindu twitaga mechanism of action ya ndawa irutaga wira atia ni kuri tariu ona kwiuria atiriri areke ngurie wa githinji areke ngurie kiuria wanyua panado na kanua ri iriukate akuhoria mutwe. This is a mechanism of action. Koguo ri niguo turauga atiriri ndawa ciothe ni ire mechanism of action irutaga wira atia ndawa iria ri irigiriria kuhanda atia ithiaga gathogothania riri giuthi kiarire wega ni Ngai he giuthi kiho kiarire wega ni Ngai gitagwo hormones FSH haya ndigo gitariria na tondu ni maundu maraya estradiols and estrogens generally haya iyo gitagwo LH luteinizing hormone iyo gitagwo progesterone hari gicitagwo prolactin hari gitwitaga thyroid ciothe nicio itumaga mundu ohenda riu giuthikiri ari githiaga gatharanio utumia uri ari ugacokio na thutha tukane turaiguana atiriri ati utumia wake ri utumia ni kuonaga mweri
o mweri utumia ni kuiguaga meigwi ma utumia makwenda muthuri magutuika ni akenagio ni ciana ciake utumia ri ni kugia ciega cia utumia utumia ri na cikorwo ikifunction ria kwagiriire koguo mutumia ri ungimuhe ndawa iria irathie guthukia guthoronjania homoni ri hindu irathorojania homoni ri niho iguthoronjaniria wendo wake wa muthuri niho iguthoronjaniria riri ni ku interfere definitely ni guthie interfere na utumia wake ona aingi ao ri aingi muno ri megugitika kuona period no tiko reverse utumia koguo ni kuonania ona ihinda riri makorwo makienda muthuri ria ovulation ni riaga ringigiuka angikorwo ni uguthire estrogens cia nyiha ri wacoka wa gutha luteinizing hormone ya nyiha ri githi ndwagithukia utumia wa wikira ngia ya rivathi hau niho harigira riri utumia ugucoka utumia wacoka na thutha ri niki kiongererekaga ni undurume ukona mutumia ucio side effect ona cia ndawa imwe ri ahuthira for a long time ri ona kuri makigiaga tuteru tu strand twa nderu haya yes na makagia nyamu citagwo cysts ukaigua na polycystic ovarian disease tondu ahuthirire ndawa enda kumoria atiriri itumbi riri rikugaragaraga ri nigetha riuke rituike mundu ri tondu ni warihingiriria ri rithiaga ku ona nguku igikorwo igithii kurekia ri umeitiririe mai kana umimakiage kurekia ri itumbi riu ricoke ndari rituikaga ki rikurehere nguku yo ni guikara kiri nomo similarly ndagikeria wona drona period ciaku wewe mutumia ri drona thakame yaku ya o mweri ri ta wiyuria atiriri itumbi riu ri riagirirwo ni kugwa o mweri ri mathakame macio mokaga nigetha makario ni mwana ingio handa ri mathiaga ku tondu riu ni undu ungi areikirira na dinamenereria tuge ati ni twakanja family completely no ni hondirauga atiri ndira insistira atiriri ni wega ni very important mutumia amenye na to mutumia ona athuri ona inyue ona madawa icingi cia maundu ma mangi tariu tukigonia mundu ri nigetha mundu aheo dawa atemengwo mwana agirwo na kuu thiini acoke arutwo ri ni dawa iriku irutaga wira atia koguo no nginye korwo na side effect no nginye korwo dawa yo ni interfere na ruo dawa yo ni interfere na kuona dawa yo ni interfere na kuigua koguo ri ici nicio twitaga riri consequences, side effects and reactions to drugs. Koguo na njira nguhi family planning tumenye ni guthukia twathukia mwiri witu na kuri undu tugacoka tuigue thina wa ndawa icio twahuthirire kiria giothe mundu ekaga ri ona muiritu na mwanake kwendana na guthie na thiini ri na kwihingira na cinikari you must be ready for the consequences kiria gigaciarwo ri ateguo ni tukamenya riu ri tukamenya haya thina ungi ndona ha urandikwo ni atumia muno ri ni horo wa kura thakame ango ekirite taru ngera njira ekirite koiro ni uraga thakame muno ungihe ndawa huthagira kahinda yake ka mweri goka ri goka gakena thakame nyingi muno na gatirati gokona ni arakiria nginya kiumia kimwe nginya ciumia 2 ciumia 3 ni polymenoria turauga atiriri hormone ni ithorojanirio mubango no tangia cia ngari ugithogothania ngia cia ngari ri ringi na ringi uthie ngari yaku mikire ngia ya reverse ikwamire thiini ri na niwe ukwamithirie na kunyua ndawa na kana ukwamithirie na gwikira kinyamu ta kiu gikoiro kana copatiria medicated wamehagikari githiti kurugamia warugamia riri estrogen ri nicio citeithagiriria kuongerera githakame kiria ringi ri ni wanyua ndawa ina excessive of estrogen ino endogenous ni ria enayo a producer kuma irio-ini ciake riria aria mboco na aria greens aria spinach ni athondekaga estrogen na nwacoka wa muongerera riri estrogen ingi artificial exogenous iria ni endo
niwe ureturira ni mwiri urathondeka ta kiongerere ngi na cindano ya kuma na nja of course no interfere na riu ri ona irio ngikiria nyingi excess ri irio ri irio coke wikirwo ingi kana thingiririo ingi ri ukiibada he mundu anjira atiriri ni muthuri wakwa rutaga wira nja ya tauni nokaga rimwe mweri no ragire ndekwenda huthagire ndawa icio ria tuhuthagire mubira kana ni condom ni wega CD ti njuru I mean ona popu akiregeririe watho ucio wa CD riria gwokire murimu wa HIV ukiingiha muno ri CD ri ndiri ma side effect bora ihuthirwo uria kwagiriire kwi mundu wirega kuhuthira uthi ku demonstrate kuhuthira CD riu akihuthira kiara giki akaugaga utaweka namna hii agekira kiara-ini utafuruta hapa na hapa riu nake uria ainuka ri mundu wana guku guo ruguru ri athire akiruta kiara macuka-ini agikira naku agikira kiara-ini ni agire kwirwo haria ni wikira gwatia igaragagio atia ihinguragwo atia kanyamu karia gakunyua garia gakoragwo na kariera haria ri kangikorwo gateyambite ni kubust koguo ri ni CD ti njuru reke ahuthire the other alternative ri ni uria kanitha ciugaga tarathiko na thiko gutara nacio no very easy gutarathiko muthenya uria itumbi riagaragara haya kaundu kangi ndona ningi karari haha ni andu ri ni mundu akagia mwana mutumia akagia mwana umuthi aikara mwaka umwe kuma mieri 3 nginya mwaka 8 atari ona kahinda ka mweri ni thina aca ti thina hari riri mwana arikia guciarwo ri ona ng'ombe arikia guciara ri igugikara muno hindi nwe rogwo ri ni hari na irakamwo ri ni hari hormone yumaga mutwe handu twitaga pituitary itagwo prolactin hormone prolactin hormone ya prolactin irauga atiriri abotige kugia mwana ungi abotige nyambe nyongithio yu koguo ri na kiuria kiu ni ndirorio muno ni iritu aya anini maragia kana kamwe inyu atumia tariria iritu ati mundu arikia kuohoka mundu arikia kugia mwana kuri maikaraga na miaka 2 atari acokerera ki kahinda ka mweri no ngiguaga atiriri ungihitio cheze ona utanite mieri 2 gwikaga uguo kuri andu amwe very fertile muira ariziumu ri akorwo itumbi ni ria gathuka na ni ria cemania na mbegu koguo ni twana korera mundu urongithia prolactin yake ri ikarega kuhingiriria kuhanda ya keri riria arongithia akorwo na twana tutu kamwenda na gaka kangi arongithia koguo kwana hana uguo katangigikira koiro iyo ya kawaida ordinary kana atare thiko kana oguo wake wakorwo wanjuria akorwo na CD akigitire niko na coil na napatanga discharge ya brownish hau ti hega angikorwo wina coil na ni urona brownish discharge ona ti red iyo ni kuonania ikoragwo ikionania dalili cia thakame njikarangu na kuu thiini brown discharge ri no yuge coil yo yenyewe ri ni ikaraga haria iturumite mwena na mwena uyu ri na ni undu ni ragiwo ri hindi no marona na kimwiri na muthuri wake ringi ikaliki gathakame kanini gagaklotera na kou kana gagatura na kou iyo ni possibility imwe possibility yake ri ni riri ni kuri mirimu tari hari murimu itagwo endometriosis ungituma mundu agie na ruo haha kianda wa nda wa mukonyo hau